sha ona ne da do ka ko re we ya ta go le yo sho ne to ko na go ti ya mo sho ke ya ga to ma ni we ga ne to go ju ma ga ni ne to me de ko na we wa ta ka me I ju e ma na ni ju ma de go to ko ra wa to ko ri le o ke to ta ra le te te o we tukwenda gucokeria ngatho tondu ti itherũ tiga nĩ we handũ tingĩrĩ tũkwĩre nĩ wagĩrĩire ngai nĩ thengĩrĩ tondũ wa gũtwĩka maũndũ ma magegania gũtũiguĩra tha ona gũtũreha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũtigithũkania maũndũ marĩa mangĩtuohire nĩ thengiũ baba nĩ tondũ wa andũ aya me mĩũmbia ngai na nĩ wega nĩ tondũ wa ona arĩa marĩ online maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa pasaka nĩ thengiũ baba nĩ tũkwenda kwĩneana moko-inĩ maku ngai watwĩra ona tũngĩkorwo na gĩko gũkĩra mũciĩ ũcio wambanĩirio nawe jesu mwathani no ũtutherie na nĩkĩo nĩ tuoka mwathani nĩgetha tũiguĩre tha ngoro ciitũ ũtũthambie na thakame ya jesu kristo ũtũtuore wee wendaga na nĩgetha gĩthomo kĩa ũmũthĩ gĩtikanatuĩke noka kĩngĩ gĩa pasaka gĩtikanatuĩke nĩ kĩngĩ mwathani ngai nĩ twakinya mwaka ũngĩ ihinda rĩa easter no gĩgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa ngoro ciitũ twahoya mwathani gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩgĩe na ũgarũrũku kũrĩ andũ arĩa marakĩigua o kũrĩa mangĩkorwo marĩ ona kĩgĩe na ũgarũrũku thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na tondũ kiugo nĩ gĩaku ona ithuĩ tũrĩ aku ngai gĩtũteithie mwathani ngai kũ interact na kiugo kĩu ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha gĩtũtungate niĩ mwathani ndehotha moko-inĩ maku nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kũrĩ we na njĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ rĩa mĩũmia na njĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa jehova ngai ona kũrĩ mwathani ngai andũ aya ndahoya mwathani kiugo gaku kĩrohĩtũkĩra thĩinĩ wakwa o ũrĩa ũngĩenda mwathani na gĩthiĩ o ũrĩa we ũkuga ngai nĩ ndehotha kũrĩ we ĩtĩkĩra mwathani tũtikanatuĩke no kũigua tũkũigua no reke kiugo gĩkĩ gĩtũgarũre gĩtũtue ũrĩa wendaga na to ũmũthĩ nĩ nginya matukũ mothe jehova ningĩ nĩ twahoya gũgũciarĩra maciaro na kiugo gĩkĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen no tũikare thĩ thank you very much bwana asifiwe tũgeithanie rĩngĩ mwathani agocwo amen amen tũracokeria ngai ngatho ũũ nĩguo mũthenya wa mbere wa the holy week ũrĩa andũ maugaga maũndũ marĩa jesu ekire nĩ wiki ĩtagwo njĩra ya mũtharaba ĩno nĩyo njĩra ya mũtharaba ĩno nĩyo wiki yambagĩrĩria andũ arĩa marũmagĩrĩra wega yambagĩrĩria o ĩrĩ wiki ĩrĩa twĩtaga tũmĩtaga the time of lent the time of lent ihinda rĩa kũririkana rĩa mĩtandioko ya jesu kristo na arĩa marũmagĩrĩra wega nĩ mehingaga nginya kũrĩa na kũnyua thikũ mĩrongo ĩna nĩgetha ihinda-inĩ rĩrĩ mahote kũmatha ngai ona mecirie watabakari ũhoro wa gũkua na kwambwo na kũriũka kwa jesu kristo he rwĩmbo itararirikana wega ũrĩa rũinagwo no rwĩmbuku-inĩ riitũ rwambagia no ta ngĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno nĩ kuona jesu agĩthĩna thara-inĩ tondũ ndirarũririkana wega reke tũambe tũkinye hau no nĩ rũraria ũhoro wa thinking about rwoko tha ici ngĩciria nĩ hĩndĩ twarũinaga mũno thinking about the time of the passion week no ũtangĩigua kĩeha no ũtangĩrĩra mũno nĩ tondũ wa kuona jesu agĩthĩna na agĩthĩnĩka nĩ wega gwĩciria ũhoro wa wiki ĩno andũ mahota kuga nĩ tũretirwo gĩathĩ o ta ũrĩa tũmenyerete gwĩtagwo gĩathĩ to ũguo ĩno nĩ holy week nĩ ihinda rĩrĩa jesu kristo akinyire jerusalemu nĩ ndĩrona kwĩna makĩndũ nĩguo nĩ kuga kwĩ hĩndĩ mũthenya wa sunday nĩ twaririkanirie ũhoro wa palm sunday githĩ tiguo hau nĩho kĩambĩrĩria the triumphant entry of jerusalem na andũ arĩa matũthikĩrĩirie thĩinĩ wa online twarĩ na gĩthomo kũrĩa ihiga tũkĩaria ũhoro wa jesu kũingĩra to jerusalemu ĩyo tuonaga nĩ jerusalemu ya ngoro-inĩ ciitũ na rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩyũria mwathani ũrĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ tondũ nĩ aingĩrire jerusalemu na agĩũka na akĩhi
akigia no horo wakwa mukirwo akiamukirwo ni andu akiinirwo akigirwo kuwa akigirwo makindu akigirwo mahuti mama na mare ku hindio tugaga makindu tondu ni mutuciragia mare kuo hindio Jerusalem no ko ni kwari mane ma koro ni guko gwito tungimuigira ringenya kia berethi tumuigire mahuti mekuri ogwe fara tungimuigira mahuti matiganite thara tungigira mahuti mana turona ni mama makuigika thi tungi atugitugutanyeki tumwarire thi koguo ni nguga ni aingirire thiini wa Jerusalemu na aingira thiini wa Jerusalemu ni kuri karugano gathiko iria athire nigetha gukaki wa kwabwo ona muthenya wa kuriuka na ni muthenya wa Monday na Tuesday gutukaga ni rio muthenya ucio athire thiini wa hekaru teno kuhoya athie Jerusalemu akiingira Jerusalemu agikora handu meciria uhoro wa Pasaka ni wega tunyite undu umwe ati the holy week ya nekire ihinda ria Passover githe tutirarikana uhoro wa Passover ni ririkano andu aya maturaga maririkanaga andu a Jerusalemu andu a Isiraeli maturaga maririkanaga hindi iria maumire Misiri utuku uria makirwo thakame thiini wa itugi cia nyumba ciao makiuma makihonokio kuma Misiri koguo ni andu aingi muno mokite Jerusalemu andu mokite Jerusalemu nigetha magie na celebrate Passover no ni atirire ati andu mari Jerusalemu handu ha gwiciria uria magucelebrate Passover thiini wa kanitha kwari na thoko itiganite no gukorwo andu maguraga indo iria marabatara Passover no Jesu akiigua atirire mwandu wa gukorwo mukigura indo ri mwagiriire gukorwo mukihoya githi ti ihinda ria mahoya hau ni wa maiguiriire uru no gukorwo maguraga o mendagia o indo iria marabatara thiini wa Passover no gukorwo ni kwari na andu marendia uhoro wa rege divine kuria ni maredia ke na kwa ni kuria ni maredia indo ingi haggling and bargaining about maundu no kwa ni kwendagio mburi uririkane ni kwathinjagwo mburi ya mwiri umwe na yari yagwo tuko ucio no kwa ni kwendagio na no kwa kwendagio indo iria ikonainie na Pasaka no Jesu akiona atiriri ni muretiria uhoro wa maundu maria maguku thi handu ha mwiciria uhoro wa maundu ma na iguru na nikio hang'uranirie metha ciao na akimera nyumba ya my house shall be called a house of worship. Shugo isho shide ini wa the Old Testament. Jesu niko shishokera ashishokagira. Na niria mudanyo shio the next day. Mudanya wa Tuesday. Niria mudanya tawomode. Akiuma kuria araraga. Tono da kira raga hakaro ine. Kira okotene. Akiuma kuria araraga. Niria ashe manidia na mukoyo. Hautora tortuma. Toto daigua Maria tawado makiro oko ine. In the morning. Akiuma togo togo kaga. Aria tokire. Gitu tiyo kire tutu mire kwa tokumaga. Tawuma meshine ito. Togedie ke hekaro ine. What had Jesu apapa seti atia. Atia dikushi shio the mudanya wa Monday. Mudanya wa Sunday. Taone rai gerira Jerusalemu. Mudanya wa Monday. Mudanya wa Tuesday. Na mudanya wa Wednesday. Ago tida hekaro ine. Kogwa ni agi umire kuri araraga kiroko. Agi kio ya jira. Arore tea hekaro ine. Na are jira ine. Akehota. Tojire ni iba akehota. Jesu agi katia. Akehota. Na au ni oturi. Ni oturi ali. Akigo kia mudhe kira uga terere. Do not blossom without fruit. Ate dukari roke. Utare matuda. Bwana asifiwe. Dika nura shiria. Tarikiria. Uri akura adhie. Ate no uri roke. Ukioneka. Aduma konaga we muega. No dureke. Matuda. Dukane tekire kuri roka. Utare na matuda. Do not blossom without fruit. Nikuri adumoneka kamari rokete. Makoneka mariega. No matire matuda. It is very unfortunate. Na niguo muko yoyo Jesu ni athie ahetuka aumete kuri aumete no konda nyite breakfast ya nite tai. Ni mwene tu magoguo. Ona ithu ni ndu ha kiroko kiria mundu okiririe kiroko na ndu magwa. Ugokira ukiharirie ukariganwa ni kujwa breakfast tondu waihenya gitiguo. Kana ukaigwa ndure iho no ndure na time. No ko Jesu nake no guo umete. Na ni agithie nigetha thie Jerusalemu akirora mukuyu nigetha arie akiaga kindu angiria nyambe ngwire Jesu ni afataraga uteithio na ti tondu ndangi uhota ni matua Ngai atuire kuruta wira na mundu he kindu kiuga kirigo kiga tiriri we are co-workers with Christ bona sifiwe tajira neiba we muruti wira hamwe na Kristo we muruti wira hamwe na Kristo na Jesu muthenya wa umuthi mweri 26 wa March 2024 ni arenda kindu gya kuria
Nio kire miomia, todo kwena wira wakuruta. Mudenya wa umode jesu, ere igoro, aikarege teke aunene, nenie dirahuji hagi, netiguwa, na dirahuji kigogi yake. Eo desi ya maumire moshie, mokire negeza matugate. Anaki aya abisha, mokire negeza matugate. Onawe, niwe go understand, ate jesu ena wira waku. Jesu ni arafatara nigetha akinye ikinya riu ringi tondu we ari iguru na ndacoka thi na mwiri agikorwo Jesu ni agucoka thi na mwiri agacoka ni undu wa gutuira no agikorwo there before the judgment Jesu ni arafatara andu agutheremia kiugo Jesu ni arafatara andu aguthi kuona andu thibitari Jesu ni arafatara andu akuhoera arwaru Jesu ni arafatara mundu kuhoera family iyo yanyu Jesu ni arafatara mudugo kwa kutheremia kiugo kia hindi ya Easter. Jesu ni arakufatara. Ni wega wambe onyiti oguo. Ati ni kuri kinya hindi. Jesu agithie Jerusalemu arore iguru mukoyo-ini waku. Kiuria ni atiriri ni ari ona kindu angiria. Oi. Weri tondu ni ukire ri ni uratungata. Haria wagiriire gutungata ri ni uratungata. That is the first word. Ati Jesu ni arakufatara Njoroge. Jesus needs you. Nigetha gutu atu arute wiro ri urafatara kurutwo thino Jesu ndaguka kinya na makinya make no guthie ne ithwe bwana sifiwe mishine itore nigetha kigo kiingire ri no gutwarira ndo yage kiugo ne ithwe no koya na muthurucio tathiaga mahoya ne ithwe muthuri waku rotigire muciire kana mutumia ri no guthie kumurora kugirwo ni we tuyamwe Jesu no agekoka kumwira ni tondu Jesu ari iguru umuthi niwe wikuo na niho tugaga Kristo ugaga tiriri na no turekinya hau tondu no ihinda riri atikei murie githi tiguo tukuga ha uyu niguo mwiri wakwa uthondeketwo ni undu wanyu Bwana asifiwe that I am giving you a piece of myself nigetha kuria ni itaguthie muhote guthie mundu ugwitwo Petro riria aiyuriirwo ni roho mutheru wa Ngai haria Pentecostal aririe na kihono agituma andu mahonoke ni tondu ni ekirirwo a piece of Jesus inside himself ni atiriri Jesu ni arakubatara tathira ni mbogwe Jesu ni arakubatara Jesus needs you na ni kuri kinya hindi arore iguru ori atiriri mukuyu uyu ri gwi kindu ungioyo ni wega wi uri atiriri haha ndiri ndina kindu ndingi tondu Jesu ni arabatara mundu mwaugire atiriri muthamaki umwe one president Do not think about what the nation can do for you. Think about what you can do for the nation. Tikaga gwishiria uri ngai angigwikira tondu ngai already ni agukwireire githi tiguo. We are commemorating the death of Jesus Christ 2000 years ago. Tinde Jesu agukua. Jesu akwire tene na gitiga atuhonokia. Na akiuga it is finished. Kogwo kira githi urafatara ni kireku. Akiuga wira ni weka atia. Ni wathira ni kugira tutagiraga no kiho. But the moment wa honokiore, think about what you can do for the church. Think about what you can do for the other person. Jesu ndakuhonokagia nigetha wikare no honokio wikinyite naguo, ugage ni ndahonokirio. Jesu akuhonokagia nigetha umagare. And that is the question I ask. Niria mundu ahonokana akoragwo ahonokete na ndari kindu etigeirie ri, niki kigiragia thie iguru hindi iyo. Ni tondu Jesu arenda gugutuma gatagateini, wi mburi na wi ngondu gatagateini ka njoi. Tondu kwina ngi mekuria matari maragirwo nukumagira niwe Bwana asifiwe twajira ni ba Jesu ni arakubatara Jesu ni arakubatara The most unfortunate thing na ngai aratuteithia may God help us ni ati mahinda maria maingi Jesu okaga guturora arora mukuyu iguru akoraga mundu muriroku you know blossoming akioneka ari mwega e muthaka Are mudhiku, no dare mashiaro. It is extremely unfortunate. Ati adu magetuona na kuhu ugu, toke ruta wira. Maigu waga toke ruta wira mudhaka. Kide tiguwa. Ega ruta wira muwega, ira muhone kuhu, ira mufagirire. But unfortunately, I have nothing to show. Daho no kire miaka mirongo ere. But if somebody asks me, what have you done for the Lord? I have nothing. It is very unfortunate. Ate torirokete. Tukioneka turi ariroku no tutire kindu thini wa ibuku ria kuguririo he andu tugana ni tuinaga rwimbo ati na nigukuo kwete arahuka
urumie mao gicigo kiu kiambagia atia wa ithe witu jesu arakwira ninjui wigweta ati we muoyo na nigukuo kwite arahuka urumie maundu ma mare ati ninjui wigweta oi ninjui wigweta ati wike we muoyo ninjui wigweta Lydia ati we muhonoku ninjui wigweta Lydia ati we mutungatiri ninjui wigweta ati wahonokire tene ninjui wigweta ati we wira munene no nigukuo wakuire tene tondu ri maciaro andu magikuo naguo monaga ukiriruka magakwenda makeririo tungata waku no hatire kindu ngai arotuigwira tha tutige kuriruka tutari maciaro it is very unfortunate ati tuturaga kanitha turi ahonoku no gutire kindu kingiendeka thiini witu mecine gwitu andu no atigiriria uhonokio witu gutire mundu ungituma thutha tondu maugaga ni kuriruka turirukaga muthenya wa Sunday but within the other days there is nothing to bear ngai arokuigwira tha that you do not blossom without fruit blossoming is not good enough bwana asifiwe kushagarara na gutherema na nduri maciaro is not good enough kiria ngai arenda ni kiria urarutwo mandu moka ni kuri ithima nyingi cionekaga iri thaka no wathii gutaha maai ni maai megiko ugikirora kironeka gikiega oh my god ugikirora uguo kironeka gikiega no mundu athii gutaha maai macio akora megiko ngai arotuigwira tha that we not only blossom but we also have fruits bwana sifiwe mahua mani mega muno makioneka etigwa makioneka nimethaka but at a moment like now God is looking for fruit bwana sifiwe ihua riri ni ithaka rikioneka no koro nguka gwetha gya kuria no nyone gya kuria that is what God is talking about that we look beautiful but inside us is nothing ati ninjui wigweta mundu wa miumia ati wi muoyo no nigukuo kwite ndaguthaitha arahuka urumie maundu maria marenda gukua tondu nikio ngai kiratuma auge we blossom but we have nothing jesu arora iguru mukuyu-ini onire mathangu mega ma green mathaka no gutire kindu angiarire ahotie na ndangiteithika umuthe jesu agiuka miumia ri no ateithike na ti jesu uguka nuririkanaga andu merirwo moririe twago twago tungatire ri muri ni mwiruga no rau ati ukai muingire ni mwandungatire ndithi makaigua twago tungatire ri jesu rutire twakuonire akimera ria mwathiite kuona mundu thibitari ni nie mwathiite kuona githi kuo akimera ria mwathiite kuona mundu jera ni nie mwathiite gwika atia kuona jesu nyare ndagia kuria na tiwe jesu tondu ndariaga kiria turiaga ni andu aria mari gukuthi ni tondu wake andu agwaku mucie kuri urutaga wira kuri otindaga kanitha-ini utongoria uria uhetwo kwina maciaro na muthenya wa umuthi na niho finally the third point the first point is that Jesus needs something to eat the second point is that it is unfortunate ati we blossom without fruit I want to challenge you ati tuikaraga uguo tukarata kara tukariruka tukonaga kaga turiega turia kanitha no gutire kindu tungioyo Jehova ngai arotuteithia ithima citu ituike no itahwo kindu mwana angienda kuhoerwo ari kuria riera mamihoera no aikorwo mwana ucio ndagikwira umuhoere something is wrong itura-ini rianyu gugitanwo no ngihoithia ndungiethwo tondu andu matiithikagia mahoya mari uhoyaga mwana ona angirwara utuko gutie mundu ugikuhurira thimu kuria turwete ya thibitari hoera because nobody everybody around you knows you are just a blossom without fruit ati urariruka ukioneka ukoneka uri muthaka no nduri kindu ngai arotuigwira tha ihinda-ini riri ria pasaka we change the third point ani oya mucio ni kuga atiriri the good news is ati mukuyu ucio ni warumirwo na ugikua githi tiguo no ithue it is not over haleluya ni tondu jesu ni akuire na agituika kirumi githi tiguo heragwo thiini wa ibuku ria roma
that he was crucified so that he can become a curse. Kirumi giothe kiria turumetwo ni tondu wa kwaga gukorwo twina kindu, we are revoking it today. Thiini wa ritwa ria Jesu niki tondu Jesu mukuyu ni warumirwo tondu Jesu ndakuite no riu Jesu ni akwire na agika atia na akiriuka agikorwo ndirari murume na ngambiria kuhoha tondu ni kuri kirumi gia kuriruka utari maciaro kwa Ngai gutire itheru okorwo riukaga utari maciaro muthenya umwe wa mithenya no kuhohoka hoha ndukamenya ka uria gwathie. But you will be there and then you're not. Tondu the day of judgment has come. Urone kata wekuo, muthenya umwe andu mokire ni weka atia? Ni wahoha. Tondu kirumi ni kiriho kia mukuyu uria wari muriruku na nduri maciaro. Kou agikorwo niguo tuturite na ni turona kuhoha kou, niwe mundu ni akuonaga. Mwaku mucii no urona urari gukuraga guthii wega niki? Niki kundu gukuraikara uu? No urona moikaro no urona muhohere wiho wa muturire ni urona ni urathi tunga ni urathire gutungata no kwina kuhoha no gukoro ndi murume kirumiki amukuyu tari maciaro Jehova. The good news is at every curse has been turned upside down. Kirumiki othe ni kigaruranie mutharafaini ona ngikoro turari arume ni kwaga maciaro. That curse can be revoked today. Ni tondu wira Jesu Kristo ni arikirie mutharafaini. Na ngikorwo twi mukuyu ucio tarari maciaro no karumwo umuthi ni muthenya wa kugarura. Tukiamukira giathi kia Mwathani na ngikorwo tuguthi kwamukira. Ni wega kuga I want to celebrate Easter. Ndi mundu muohere. Ndienda gu celebrate Easter kumania na umuthi ndaiguithaniria na Jesu ati ndigucoka kuriruka itari maciaro. Kuriruka ti kuru ta njira ni mba kuriruka ti kuru by the way. Kuhunyuka tokwe tokwenda kuhunyuka. Kuriruka ni kwega. Being beautiful and blossoming is good. But as I blossom, let me have fruits. Etiguo. Tiga utukati adu marona. Haya. Ui. Mutukati ni akuda idia. Magekinya hale niye. There is nothing. Taudile kedo. Makainu kama hotie. Ni orumo no. Mutukati ni ogwe tuwa mudhoni. Sera. If agikoronu ni magoka kule wema isoke mainu kama hotie. Chia mani ni orumo no mudu wako kakulewe agisidani ya kutahideka. Hainu kahotie. Todu watendile kedo. Gioneka dile onekadeo dade mutukatele de mwega. Dediko ni de grupu li dada dile. Kwa kwa mwishie dile kedo. Today is the day of revoking that curse. Ini ware tore Jesu. Ogyo kakulea geadhe. Ira Mwathani jehereri ya kerumi. Jehereri ya kerumi Mwathani yako wama shiaro. Kumani ya nomode Jehovah gaida agotha idha. Todu wema shiaro. Mutere, nyano wega kugogo nigetha ndikiere. Mukodovi ore ari tondu riu yire mahu ari. It gives fruit effortlessly. Kana ta Kenya jui. Mutere tuti ndago kiha okira, "Woi, omothe ndina mahoya mako mako ya mahoa." Eh? "Woi, urwa kora mutira wina placard cia kuhoerwo." "Woi, ndina chigwerwo tha." Ndireta mahoa na ndire. Never. Because it is just staying at its right place. Connected to the soil and to the owner of the process. So connected at it gives fruit effortlessly. Twarora magwa marame mutini uria ni tu ihinda rigirige kinya handu hau no hagukona maciaro. Ithitiguo effortlessly. Ati jagireira kuheana maciaro itakunyamara. Tondu nyitanite na mwene maciaro na nganyitana na thi iria kuria arenda ngorwo agikorwo ndikundu gwithaga ukaruthi parish. This is where I ought to be. Ndingenyitana na mwene maciaro. I say without a shadow of doubt ati ningucira maciaro karuthi parish effortlessly. Bwana asifiwe. Angikorwo wi ndikoni wa rugongo fulani uikarite aria wagiri gukorwo ri, you are commissioned as a deacon. Ndakwira na ni munyitani ndira mwene guciara maciaro. Gutirabatara wike undu ungi. We urabatara kurugama kiroko andu magakuma thutha. Why? You will give fruits effortlessly. Ungiona ugicaya kwina kirumi. Bwana asifiwe. Rujire ni mbogo nigetha tuhoe. Mwiri ungiona ugicaya muhunjirie. Ungiona ugicaya Maria kwina kirumi. Kia mote utaciaraga. No muthi tuoka kuruta kirumi kiu. Tukiamukira giathikirio cia Mwathani.
tuge it is finished. De noria wothe mwathani ndirare naguo wakurumwo urathirira mutharafaine. Jesu Kristo ratwikire kirumigi yakwa nigetha dikana rumwo. Baba mwathani tondu de murumene ndoka kwamukira mwiri waku na thakame yaku Jesu Kristo. Nigetha kirumigi itike giitike ta matata giitike ta ngoce. Diguo de mwega kumania no muthe guriruka na jiare maciaro. Hallelujah. Ugamai na igoro tuhoe. Muishi wa bane kera Jehova ni tondu wa wega uria ajikite ni gikombe kia uhonokio nguo ya thatha yeretwa riake ni mihitwira yothe ndanehita kuhingia na kuhingia andu ake othe makionaga reke tuikare thi nigetha tuhoe ngai mwene hinya wothe we uikaraga uhingukiirwo ni ngoro cia andu othe na meciria mao mothe makamenyekane we na gutiri undu umwe wa hitho utoi. Leo ne tuwa dekera meda ine aku theru tuwa kuda ito theri ye goroshitu na meshiri ya mashio. Meshiri ya maito na ustwe kire roho aku moderu. Nigeda tukwe dake kuna na tuwa shakere tuwa kuri ya mure. Na nigeda tutuike aku. Na tukwe kwa mwadha niko dekera meda ine no aku jeso. Tuwa hoya mwadha ni walie na goroshitu. Maudu maria tukio na mataradi wega gai uko tuhonerie. Tuwa kaha mwadha ni gai tuwe kira ruguru wa wadha ni waku gai. Wetikire gututuga na gututugata. Na thini ware tura Jesu Kristo tuahoya na tuashokia gatho. Amen. Edu akua leu netuareke kuro gorela. Gwatero ere theru ya ire shia mwadha na thakame yake. Nimega tuabe tuedhudhu urie na ture mwadha ni aturekere. Todo doyo todo oro ogua. Ni odo wago ka tuenyehetie na tukera mwadha ni atuigwiretha. Utiri ukiuga kana auge ati etue kana shiria ati ni mwagereru. Mahida mothe kafa kwira mwathani aturekere. Kogu niko kuthaitha ohariore uire mwathani akuigwire tha. Gutiri mundu urega kuone ngai. Ngai athuraga o uremi. No gutiri mundu ona umwe uri wa ingatwo ni mwathani. We augaga gutiri okire ni tondu wakire ndi gia guku thi. Kogu uria wothe ukuigwa ona tha ici ni akwenda kwa mukirio cia mwathani ni erire nere mwathani amurekere noguo noguo ngai agwika. Jesu augire atiri moro ni wohero mehia maku mundu ukite kuri nie gutie kindu gigatuma ndimuingate tondu nie ni nie mugate wa muoyo mundu ukite kuri nie ndakahuta na mundu wihokete nie ndari hingo akanyota nie ndokire nigetha mugie na muoyo na mugie na guo kona onako rwade kioje nyo antani ni ajiraga hinya wa gotorania uhea na guo ene toine di rewa mehia mo darafa ewa jeso ne peoware hekeire reude mokure. Tosikieda gukwiriria metha yaku mwathani wewe yoirwo netha
tukihoka odhiku witu todo mwadhani Yohana matagari mbele yaku na tukweda kuhoka dhashyaku iria itagegereka mwadhani gai togoka nanigeda Jehova gai otoigweredha utodhelie meyema ito ono kuderu witu wamide bayode kuhoha kulia tuhohete na irubiria tuomu kirete netodo wa maudu matiganete toka kukudhaitha utodhelie niodosho etekera gutuma turi mwiri waku wa murugwe mwende ona tunywe thakame yake murire na munywire ore wa wetekio na kia ture thini wito na ithue tuture thini wake mede na mede tuge ame niwega a Christian wenzangu turikane kuria uhoro wa sakramenti ino ya irio cia mwathani yaumire na tucionaga thini wa ciugo ciandikitwo ni Paulo akauga ati endwa akwa nie ni ndamenyithirio ni mwathani uhoro o ta uria ndamukinyeire inyue naguo niguo uyu ati mwathani Jesu o utuko uria akunyanirwo ni oire mugate na reke gucokeria Ngai muhera akiwenyura akiuga atiri o niguo mwire wakwa uneanitwo ni undu wanyu ikagayo nigetha mudirikanage ninge o undu umwe irio ciareke kurio ni oire gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio gakirikano kiria kieru kihingitio na thakame yakwa ikagayo uria mukunyuanira nigetha mudirikanage nigukorwo uria riothe mukuria mugate uyu ona mukanyuanira gikombe giki nikumbura mukumbura uhoro wa Jesu Kristo nginya riria agoka ona ithue muthenya wa muthe nikio tugiaga na ihinda riu otoguo Paulo eraga andu acio koguo turutaga wira wa kuririkana uria Jesu Kristo ekire ona tukamenya ati to kuririkana this is oduyo ore twamukagira na wetekio ungiuka we murwaru uke ha we muhohu uke we murume uke wagite maciaro na wetekie Ngai ni agukuhe roriai ngoro cianyu na igoro tuguciroria na igoro kuri mwathani e Ngai ithe witu we utuiguagira tha na ugatwenda muno tuma roho waku mutheru atutongoririe utugicokia mwera we Ngai wa tene tene ni wagereire kugocagwo mahinda me mothe na kundu guothe amu we ni utuire kuma o tene igwe tari kiambiriria we wiki niwe wambire igoro na thi na kiria giothe gikuo miungururio yothe ya iguru ituraga ikugocaga hingo ciothe ikianagirira ikikuinagira ikiugaga atiri gutherari gutherari guthera ni mwathani Ngai mwene mbutu cia ita iguru na thi kuiyuire riri waku urogocwo we mwathani we iguru muno hosana iguru o iguru kurathimwo ri ni uria uguka na ritwa ria mwathani hosana iguru o iguru haleluya twagutaitha twinyitie muno utuikukirie roho waku mutheru nacio iheo ici mwathani Ngai cie mbere itu uciamure uciitherie na ucirathime nigetha itikana tuike ni mugate tukuria ona itikana tuike ni gikombe tukuoya no nigetha ituike ni mwiri waku Jesu Kristo na irathimo ciaguo wothe na ni thakame yaku tukunyua na kiria giothe giukanaga na thakame yaku na tuike uguo murire na munywire o uria wa witikio Jehova Ngai ni tukuhoya ithuĩ turi andu ameumia Ngai na aria maratuigua online ati mwathani Ngai kuhoya kuria guothe tungikorwo tuhohete ni tondu mwathani Ngai wairumitwo na rumu tondu wana tukora tutari na maciaro Jehova Ngai mĩciĩ itu ni mĩhohu mwathani mahiũ na mĩgũnda itũ nĩ mĩhohu bũrũri witũ nĩ mũhohu Ngai ihiko citũ nĩ ihohu ciana citũ nĩ hohu Ngai mĩĩrĩ itũ nĩ mĩgandu mwathani Ngai tuoka gũkũria ũtwehererie kĩrumi tondũ ĩno nĩ thakame yaku no nĩ mwĩrĩ waku tũkũrĩa tũkĩamũkĩra Jehova Ngai ona arĩa makwamũkĩra na wĩtĩkio mekũraihu na ithuĩ ĩtĩkĩra mũtharaba ũyũ mwathani Ngai ũrĩa waugire ũhoro nĩ wathira tukiririkana ũhoro waku wa kũnyamarĩka gwaku na gũkua na kũriũka wiki ĩno Jehova twehererie kũhoha twehererie kĩrumi kĩrĩa twanarumwo mwathani mwega
torio kiereke ne todo there is that chance my father mokoyo duare ire na hidareu no todo itue miura tuera the good news is that your life and resurrection ne toe mwatha ni Jehovah Gai ne to kwa mukira hidareke uwa duwa kumagi uka kwa mukira mwatha ni gaida mahoza kurewe onani denea na kurewe ne tuwa mukira kuriuka kure tura hohaga tuwa mukira kuriuka. Let there be a miracle in our lives. Tokia mukira mwere wakuna thakame yaku Jesu Kristo. Na tuahoya ugwa. Thini ware tuare ide na ria murio na ria roho mutheru. Tuge amen. Leu netugweka otaure mwathani Jesu aratuonirie. Todowe utuko uria akunyaneirwo. Kristo nioide mugate. Na rekia ushokeria gai muhera akiwenyura. Akiuga. Thank you.